Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩtũgũkorwo twĩna mũhunjia thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, na nĩngwĩraga kaingĩ atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ngũheage mwĩhoko na ngakũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ngatĩĩka mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa studio citũ kuma o kũrĩa mwena wa Kayole nĩ ng'eneirwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Samuel Mbũrũ, na andũ a Kayole ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũgũkena mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkuga na ithuĩ nĩ twaririkanwo, koguo nĩ mũririkanĩtwo, na eroreri othe arĩa mũratwĩrorera mwĩ bũrũri wothe wa Kenya na nja ya bũrũri nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũkũigua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ njũĩ mũtungatĩri ena kĩndũ kana ena kĩrathimo gĩaku akuĩte, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩtire oke gũkũ nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai arekĩrire thĩinĩ wake. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũthiĩ kwa Facebook ũtũkore page-inĩ ĩtagwo Gikuyu Television. Mũtungatĩri nake nĩ egũtwĩra namba ciake cia thimũ na agĩtwĩre kũrĩa onekaga. No mbere ndaya ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie. Mũtungatĩri, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno Makũmbĩ. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you very much. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera Nĩguo. na ũkiuma o kũrĩa Kayole Nĩguo. ũgatũcerera. Amen. Ũndũ ũcio ndirawoya tarĩ kawaida, Nĩguo. tondũ andũ nĩ mamenyerire maũndũ mũno. Nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndona ndungata ya Ngai yoka thĩinĩ wa studio ĩno, Aha. niĩ ũndũ ũcio ndigũkuaga tarĩ kawaida. Nĩma. Nĩ nduaga nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Aha. niĩ nĩ niĩ ndamba kũrathimwo mbere ya mwĩroreri. Amen. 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 Karibu mũno. Thank you. Na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũtwenda, Nĩguo. tondũ hatangĩrĩ wendo Nĩma. ndũngĩũka. Nĩma. Koguo Ngai akũrathime Amen. tondũ wa wendo ũcio. Amen. Ndũnjĩtĩkĩrie ngũhe kanya gaka Nĩguo. ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, Aha. mwĩre marĩtwa maku Nĩguo. na ũkĩmũtarĩrie harĩa ũhunjagia. Nĩguo. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV njĩtagwo mũtungatĩri Samuel Mbũrũ, na nĩ honokete Jesũ nĩ Ngai. Arĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gũtĩĩka makĩria nĩ ũndũ wa Jehova Ngai gũtũkinyanĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gĩkuũ gĩtingĩtwĩtigĩra, nĩ tha cia Ngai citũtũragia. Nĩguo. Rĩu we nani Ngai nĩatũtuĩte matigari, koguo rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Hunjagia harĩa itũũra rĩa Kayole, Kayole harĩa hakuhĩ na handũ hetagwo Spring Valley, kana harĩa hakuhĩ na Matopeni. Ũngĩingĩra rĩu ũguo tũrathiĩ na borithi ĩrĩa ya Matopeni, ũrie kanitha-inĩ wa mũtungatĩri Samuel. Kũrĩ kanitha mũnene mũno hau wa mabati ma mburu igũrũ, hau no tũratungata Ngai mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ. Nĩ tũragoca Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ twawĩrirĩirie mũno, no mũthenya mũthĩ Ngai nĩ agũkinyanĩria. Kũu ngatho na gĩtĩo nĩ kũrĩ awa Ngai. Amen. Thank you. Thank you mũno. Na otugo ndakiuga andũ a Kayole mena mũnyaka mũthenya wa Mũno. ũmũthĩ. Na no nyende tũtanaingĩra kiugo-inĩ, no wega ũtũririkanie mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Sunday services cianyu cikorwo ihana atĩa kana ciambagĩrĩria thaa cigana? Service tuciambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7. Kuma thaa 2 nginya thaa 7. Kuma thaa 2 nginya thaa 7 nĩguo tũkoragwo na services citũ, kũringana na ũrĩa Ngai kana roho wa Ngai egũtũteithia. Nĩguo. Na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Amen. Gatagatĩ-inĩ ka wiki nakuo nĩ mũkoragwo na mũthenya wa Tuesday tũkoragwo na ushirika kana ngwatanĩro, na gĩthũngũ nĩ fellowship. Mũthenya wa Wednesday twĩna ũhoro ũcio wa counseling kana nĩ mũthenya wa huduma. Mũthenya ũrĩa twĩraga mũndũ, na nĩngũkwĩra we mwĩroreri wakwa ũngĩenda gũka thĩinĩ wa harĩa kanitha, twĩraga mũndũ oke atheretie ngoro yake, nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai we mwene angĩaria kũgerera mũtũrĩre waku, no ũke ũrĩtie kĩũria, no ũkorwo hena kĩroto wanarota gĩgakũgia, ũkaremwo nĩ gũtaũra, ona kana ũgataũra na mwĩrĩ, ũkana harĩa Ngai nĩatũteithagia. Na makĩria tũtiganaga nĩ tondũ wa ũguo, no nĩguo akũnyiha nĩgetha roho wa Ngai atuonie njĩra ĩrĩa ya ma. Amen. Amen. Thengiũ mũno, tũkĩrĩkĩria no ũrĩtũririkania rĩngĩ. No mbere ndaya rĩu no nyende tũingĩre kiugo-inĩ, tondũ nĩ njũĩ kwĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa woka nayo nĩgetha tũteithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Amen. Karibu sana. Nĩngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda na ithaa rĩrĩ, na ngwĩrorere mwĩroreri wa Gikuyu TV atĩ ũyũ nĩ mwaka waku. Nĩ mwaka waku. Muoyo nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ, Jesũ araugire to mũgate ũngĩtũma mũndũ atũre muoyo. Na kiugo kĩrĩa Ngai endete thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo nĩ 16 kwambĩrĩria harĩa 13. Kũu nĩ ingĩhoya we mwĩroreri ũhumbũrie Biblia yaku, rĩu ningĩ nawe Makũmbĩ ũtũthomere, na Jesũ nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Waiga nĩ Mathayo 16. Nĩ Mathayo 16 kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Aha.
na rĩrĩ rĩrĩa Jesu na arutwo ake makinyire rũgongo rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na itũũra rĩrĩa rĩtagwo Kaisarea Filipi akĩũria arutwo ake atĩrĩ andũ maigaga mũrũ wa mũndũ no abokinya makombe atĩ nake mwene Jesu nĩ gũthiathiaga na arutwo ake no Jesu akĩenda kũria kĩrĩndĩ kana akĩenda kũria arutwo nĩ tondũ nĩ mũhunjagia na kũhunja rĩ na mũkera andũ merire rĩ na mũkera kwĩna mwathani Jesu rĩ na kũhunja mũiguaga andũ makiuga niĩ ndĩũ mariko marauga atĩrĩ hau kĩna mũndũ gĩtwo makombe atĩ no makiuga atĩrĩ amwe maugaga wĩ Johana arĩa angĩ maugaga wĩ Jeremia ona angĩ maugaga wĩ ũmwe wa nabii ngĩenda gũkwĩra atĩrĩ mwĩroreri nginya harĩa ndũmĩrĩri ĩkinyĩte ya Ngai thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ngũigua kĩhamũro nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ makũmbĩ matarĩ marataũkwo atĩ mwathani Jesu no na nĩ tũramahunjĩria na nĩ mahunjĩirio o kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania kwĩra andũ merire mathondeke kĩng'aratua tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie no matirĩ mataũkwo mwathani Jesu no nĩ gũkũria mwĩroreri we oe mwathani Jesu no tũthiĩ mũndũ gwĩtwo makũmbĩ na tugithie muhari ucio ngi wa 14 nao makimucokeria atiri amwe maigaga ati niwe Johana Mũbatithania taigui makombe matire marataũkwo matire maramenya ati muheani wa muoyo ni amakuhĩrĩirie horo nĩ umete matu-inĩ rĩu nĩ ũharũrũkĩte na mwathani Jesu nigetha makorwo na mahonokio angĩ makoiga niwe Elija nao angĩ makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii na rĩrĩ makombe magakinya kuga ũguo rĩ gwĩka mambĩte makarora Jesu na ũhoro wa anabii arĩa mokĩte anabii arĩa marutanaga mageria kũrora makona atĩrĩ na kwarĩ kũrathe ũhoro ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia atĩ nĩ gũgaciarwo mwana na rĩtwa rĩake agĩtwo mũhonokia kana Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ no ũndũ ũcio matingĩamenyire marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mwĩroreri nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩtaũkwo wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no thamaki wa Ngai to wa kũrĩa rĩu ningĩ to wa kũnyua na hakĩũria ngũririe we ũĩ mwathani Jesu no agĩcoka akĩmoria atĩrĩ inyuĩ mugaga niĩ ndĩũ ambai mũtige ndeto tigai gũtinda mũkĩhana ũhoro ũcio ona tigai na inacio mena kunja inyuĩ tũtũraga na inyuĩ rĩ mugaga mwathani Jesu no makũmbĩ no njigue kĩhamũre gũkorwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũrĩ na thuti ona kwĩna tungati mena kara ona angĩ mena marĩtwa manene no ona ũmũthĩ aingĩ matirĩ mamenya atĩ mwathani Jesu no ũguo thĩ irauga tiguo ona ũrĩa tũmũhunjagia tiguo ona ũrĩa tũmũĩ tiguo hiwe nĩ ũĩ mwathani Jesu no ngoro yaku nĩ mũĩ kana kuga ugaga na ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo makũmbĩ mũndũ wothe thĩ ĩno arauga nĩ mũhonoku nĩguo atumia othe bũrũri wake nginya ũrĩa umakũraga ũmũthĩ ona ũrĩa ũkaroga rũciũ othe maugaga gĩtagwo nyina wa Kamau na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani no rĩrĩ ti andũ othe metaga mwathani magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai we ũmũĩ no naguo muhari wa 16 ukaiga atĩrĩ nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ we nĩwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo Rabi mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo marĩ arutwo 12 na othe rĩ rĩrĩa Jesu amoririe kĩũria makũmbĩ rĩ inyuĩ rĩ mugaga niĩ ndĩũ othe magĩkiranĩra othe makĩambia kũrora na matũraga nĩ mwathani Jesu ũkorwo tũraga ũhunjagia ũkorwo wĩ intercessor ũkorwo wĩ mũini ũkorwo wĩ mũndũ mũnene na ndũĩ mwathani Jesu no Nagita thĩinĩ wa arutwo acio othe mũrutwo ũrĩa wagĩrĩire kĩndũ gĩtagwo new revelation arĩ mũrutwo ũmwe na nĩ gũkwara ũndũ ũmwe mwĩroreri wakwa atĩ hau ũrĩ na mwaka ũyũ Ngai arakũhe ũguũrio mwerũ nĩ maũndũ maingĩ mũno manakũhĩtũka maũndũ maingĩ ũtaigana kũmamenya no ngoro yaku kũrogĩa na ũguũrio na kũgĩa na new revelation tamere ũguo new revelation mwari wa 17 ukaiga atĩrĩ nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa kũrathimwo nĩwe Oribiuna ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo aigua bokinya hau maũndũ gwĩtwo makũmbĩ ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũhoro ũyũ koguo nĩ kuga atĩrĩ makũmbĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ ũguũrio nĩguo koguo nĩ kũrĩ ũguũrio Ngai angĩguũria ũrĩa andũ marauga tiguo ũrĩa kwahana tiguo ũrĩa tũrathoma tiguo thĩinĩ wa arutwo acio othe haleluya nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũguo na ũguo wamenya ti mũndũ
wakuguoreria no ni awa Ngai ndakuhara undu umwe mwiroreri hau uri Ngai arokuguoreria Ngai nioe ngoro yaku riu athie nayo matu-ini Ngai akuhe guorio ugurio witagwo mweru ati nake Petro ikarite oro uguo tiga ni ukuigua makombe maikarite uguo mari arutwo 12 Petro akigua ngoro yake yatonya akigua ngoro yake yarikira titori andu maugaga titori arutwo mangiugire no riri ngoro yake agithie matu-ini matu-ini ni kuri anja matu-ini ni kuri uguorio matu-ini ni kuri utheri amen na ati turio hau muhari-ini wa 17 ti mundu ukuguoreirie uguo ni awa uria uri iguru ukuhete umenyo ucio aigui gutiri mundu ungikuguoreria muhunjia ndangikuguoreria no ni kuri Ngai ungiguteithia na eno undu mutumite kanitha urituhe mundu gitwa makombe ni tondu andu ni merigirwo magitutua tungatari akumakuagira merigo meritu na Mwathani Jesu arauga atiriri ukai korenie inyuothe mutitikete merigo meritu na nikumuhurukia no riri wathire kanitha ukinoga ukiokera mutungati akuhoyagire no thikiriria haha mundu gwitwo Petro Jesu aramwira no ni awa Ngai wakuguoreria undu ucio thira mbere mundu gwitwo makombe kana no kaiga atiriri ngukwira atiri Petro wewe ihiga aigui ngukwira atiriri we Petro wewe ihiga hallelujah ati wewe ihiga ihiga ne kuga atia ihiga ne kuga usucha ihiga ne kuga toria Ngai aragutwihiga muthenya wa umuthi Ngai arakurugamia Ngai arakuhanda ona wetakio waku ri Ngai ni uhande iguru wa ihiga amen undu ucio ni wangenia muno ati Jesu akimwira wewe ihiga na iguru ria muthingi uyu wa ihiga niho ngaka kanitha wakwa na ona gikuo tabokinya hau iguru wa ihiga niho ngaka kanitha wakwa Ngai ndakagira kanitha ria hothe ngakirwo Ngai akenagia mundu ria kwenda gukenia thiini wa arutwo 12 uria wathurwo ni umwe na Jesu aramwira atia ati thiini waku nengaka kanitha na hoya Ngai gwake kanitha ni maundu maingi muno manatokora magatuma ngoro citu cineme ngoro citu ciurwo ni hinya wanathinĩkanio mwĩroreri wanorio kaĩ Ngai waku arĩkũ no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwaka ũyũ tũrĩ ĩtĩkia nĩ mwaka waku ndahoya Ngai agwake Ngai amĩake kanitha thĩinĩ witũ kanitha ta ũrĩa mũthaka wĩna tairũ kanitha ta ũrĩa wĩna bani no ngoro yaku Ngai nĩamĩake igũrũ wa ihiga ati na iguru ria muthingi uyu wa ihiga niho ngaka kanitha wakwa aigui tikani bokinya makombe tikanitha kanitha wakwa makanitha ni maingi no riri ni kanitha wa Ngai ngoro yaku no nyende yakwa oria makombe no nyende ngoro yaku yakwa ona ni no nyende ngoro yakwa kanitha wa mburu wa Ngai akuthiinie Ngai ikarage kuthiinie kugie na uguorio mwaru wa Ngai wa matu-ini ni ngaka kanitha wakwa na ona gikuo gitika utoria gikuo gitumite ma professor ingi makue gikuo gitumite andu ingi avata mbira icio rona ithikitwo iheo nyingi nare Jesu muru wa Ngai aka kanitha makombe iguru wakue nginya gikuo gitiga gwetiria mariko marauga atia ni kuri andu amwe thiinye wanyu matagacama gikuo niguo mwiroreri uga ni we ni utagacama gikuo ndakwira ndi thiinye wa Ngai ati mwako maithori maria ohetukiire muturire wa ruo na wakunyaririka okinya mwisho no oro wakwo kanitha wa Ngai ni wakwo thiinye waku na wakwo thiinye wakwa yamu ni njui wiriria gutoria na ni ngeriria gutoria na agathie na mbere akaiga atiriri ni ngakunengera macabi ma uthamaki wa iguru aigui haleluya macabi makuhinguraga kiria ukwenda makombe ukuigua ni waheo cabi cabi ruta mawira meri cabi ni hinguraga na ni hingaga ni ngakune macabi ma matu-ini umuthi utuhoyaga na no ndu wa ritwa ria Mwathani Jesu na tugete kwa matu-ini na Simoni arerwo atiriri ni ngakunengera macabi ma matu-ini ndahoya atiriri maundu maingi maria wanahingirwo mirango iria yanahingwo ukerwo ndungihituka ona gukirathwo ukerwo ndungikinya ona ukirumwo ukerwo ati ndungikira hau ndahoya Ngai akwe cabi ya muturire waku ndahoya Ngai akwe cabi ya kirathimo giaku ndahoya Ngai akwe cabi ya wetekio waku nakio kiheo giaku nikigie na njira amen na o giothe ukoha thi aigui nigikohwo iguru kiria giothe ukoha thi ko mundu gitwo makombe ni ahe wathani muingi muno na ayo niki ni tondu undu umwe tu kumenya Mwathani Jesu no ko
koguo mwirori wakwa na mundu gwitwo Makombe umuthi yo kanitha wa Ngai ni twambe tutagukwatiriri Mwathani Jesu no we ni omboe tondu warekia kumumenya tona to nginya urumirira maundu maingi warekia kumumenya ni kwenda kanitha gwakwa iguru riaku na zaidi ya yote utapewa mamlaka. Amen. Ni ukuheo wathani ningakunengera masafi na macio mothe ndirakwira ndu Makombe uraheo ni kimasafi ni tondu wa kumenya tu Mwathani Jesu kimumenye no mutahuku na kiria o giothe ukohora guku thi kiria giothe ukohora ona ngigakora muoru Makombe ona utari muhunjia ni tondu wa gwitikia tu ni ukahoya witikitie thiini wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ni ndagwatha mũrimũ wehere ni ndagwatha ndaimono wehere kiria giothe ugeka atia ukohora kiria giothe ukohora koguo mwiroreri wakwa angikorwo ni wohetwo Makombe ndamenya wathani wa Ngai thiini wako ona wewe thiini waku ndenda turathira mwiroreri ati hau arete angikorwo kiria giothe ukohora ni gikohorwo we mwiroreri wohetwo ndagwatha rĩtwa rĩa Mwathani Jesu wambĩrĩria kuohorwo muciĩ waku wohorwo kĩheo gĩaku kĩohorwo njata yaku yohorwo ũtungata waku rĩ reke wohorwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai aragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Simon Petro ũmũthĩ Ngai aragia ũhoro wakwa ũhoro wa Makombe na ũhoro wa mũthikĩrĩria uga amen tondu wohorwo uga haleluya tondu wohorwo ndine maundu maria mothe marakuohete minyororo yana ya gikuo ndumanu ni akinya mwisho aikoni wetikia ni wohorwo anena uga amen rĩtwa-inĩ rĩa Ngai amen. Tugithi kurikia mahari urarikira mahari-inĩ wa 20 ukaiga atiri nake Jesu agicoka agikania aruto ake na hinya muno akimera matikere mundu ona umwe ati niwe Mesia na menya Jesu gire guo niki ndi tondu wa thiri aigaga thirio niki tondu ti andu othe mamwendagira maundu mega kuru ingĩ nĩmataũkĩtwo Mwathani Jesu no kuma hĩndĩ ya Herode etuaga arenda gũkainamirĩra gakenge karĩa gaciarwo etuaga arenda gũkahe iheo no ũromani atĩrĩrĩ endaga gũkoraga ũrĩa ũkwĩra atĩ Makombe ũmũthĩ mũrori wakwa kwĩna andũ mangĩtaũkwo wĩyũ mambi gũthana nawe na makũrage Makombe ona wona ũhana ũguo kĩrĩa maragwĩciria meciria mega kũrĩ moragio ũngĩkuĩte ũngĩkua atĩa kũrĩ magwethagĩrĩra kĩũndũ gĩothe kĩũru makũigĩrĩre nĩgetha ũthire no hakwo ndoro Jesu akimera atiriri menyai inyue niyo kikuracho kiguoni mwako muno robaini atiriri kiroto gethena giatumire Jusufu amenwo ni andu na makimwendia Misiri ti andu othe meragwo kineki kiria wina kio ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no magutirie wona wamenya uguo wona weta ukwo wiu ikira wiu na kiyara gutaige ni tondu ti andu othe mendaga uria we ungituika ti andu othe mendaga uria uikaraga Makombe ti andu othe mendaga ni urarehe shoteno ni andu ingi mararathimwo tondu ndakinyara ndigete kwina andu mambiriria kuhonio kwina andu mambiriria kuohorwo kwina andu mambia kwamoke na kwigwatira iheo ciao na thina witu no undu umwe Makombe kwaga kwimenya na kwaga gutaũkwo nĩ rĩrĩ hinya wa ũrĩa ũtoragwo nĩ hinya nĩamu hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ amen ndakena amen ciucio nĩ cingĩrĩria mũndũ gwĩtwo mwĩroreri na ndĩmwĩre atĩ nĩ wega we mwene ambe emenye na makĩria mothe ambe etaũkwo marĩ kũmũrĩka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana harĩa kĩanda atĩ nake Mwathani Jesu akĩambĩrĩria gwĩta arutwo ake agĩthiĩ agĩkora mũndũ gwĩtwo Filipo akĩmwĩra atĩrĩrĩ nũmĩrĩra nake Filipo agĩthiĩ agĩetha mũndũ gwĩtwo Enderea akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩndamenya mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mwathani Jesu nake Enderea marĩ kũmũrĩka atĩrĩrĩ agĩthiĩ agĩkora mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Simoni kũu nĩ kuga atĩa nĩ kwĩna mũndũ Ngai angĩhũthĩra agũkinyie harĩa kĩrathimo kĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ Ngai angĩteithia akuonie njĩra ĩrĩa yarĩrwo ona thũ cia mũndũ Ngai no acihũthĩre ona ũcio kũnyereire ona ũcio ũtakwendagĩra maũndũ mega ona ũcio ũragio ũngĩthira atĩa Ngai no amũhũthĩre ũmenye njĩra marĩkũga atĩrĩ Makombe tutiuga mũno mwĩroreri nĩ gwĩthomera atĩ na rĩrĩa Petro akinyira harĩ Mwathani Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe wĩtagwo Simon Petro akĩmwĩra ĩneni kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo ũguo ũrĩtagwo Kefa na ũguo ũrĩgĩtaũrwo nĩ kuga ihinga koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Petro arĩ mwende ona matacemanĩtie na Jesu ndagwĩtĩria roho wa gwĩtĩkĩrĩka we ũrwendeka harĩa othe ũngĩthiĩ ũrwetĩkĩrĩka naguo roho wa rejection Ngai arokwehereria na wĩtĩkie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ ma nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo ũyũ nĩ mwaka wa maciara Makombe tukĩrĩkia tuge atĩrĩrĩ he mwĩroreri ũndũ Ngai andeithĩtie
thiini wa uguri wa kindu gitagwo Revelation twi mwaka uriku 2019 eheria 20 tigwa na kindu gitagwo 19 imwe ne kuga atia imwe ne kuga otoria niguo na umuthi yo thiini wa sasa nicio cia ciaragia kana cime merekagia na ruthiomi rwa Gikuyu Gikuyu TV niyo namba imwe thiini wa TV nicio cia ciekuo Gikuyu ni hotanire koguo ndahoya terere makombe we mwirori wa tuthikiriria mwaka wambe wa mukire gutuika namba imwe roho akorigia wa muting'oe roho anago kuthutha ngeya ro kwehereria makombe 2019 eheria mwe twatigia ki kenda twatigia kenda ni kenda muihuru niguo kenda muihuru na iheo cia roho mutheru ni cigana iheo cia roho mutheru ni iheo kenda niguo nwanyita iheo ni iheo kenda thiini wa iheo icio kenda ri arecio kenda muihuru igikuhora undu umwe namba kenda ni uhotani namba kenda ni kirathimo na mutumia wothe wa no handa aciaraga na mieri kenda gitikia mwaka uyu ni mwaka wa maciara gitikia mutumia thatania kugia mwana gitikia mundu tari wira ni akwamukira wira gitikia woetwo ni akuohorwo wathukumaga na nduteithikaga wauga ni warogirwo wauga ni wagire kiene uyu ni mwaka wa kwigwatire akwira ndomwe makombe mutumia agiaga nda yakinya mieri kenda ila mwana akambia kuga nawe sinafu no nginya ndiciarwo mana kuhingiriria mana kurigiriria no mwakayo wa 2019 kenda no nginya uciare aikorete kiuga haleluya no nginya uciarerwo mwana no nginya uciarerwo kirathimo na no nginya wandanduke ngerekia nguga atiriri makombe ona gikorwo wetho nyingi atia na kwena andu makurathagira guthira kwena andu mendakutumia kioneki giaku ana moraga igiri ni gutigwo na mugwanja wona moraga ithatu ni gutigwo na ithatu haleluya moraga inya ni gutigwo na ithano kenda muihuru onoko ni kuri ahukia airoto aria mendakutumia kioneki giaku na kutumia njata yaku mekuraga igiri no ndeka mwicori turiaga mweri umwe turiaga muthenya umwe nemu gutire mundu keheo ya kumuikia mbere amen nituragirira gocio amen amen die agikoni guo ndiraigua ona mwiroreri niji arathimitwo nginya agokira na nindakena muno ni tondu wa kundathima na kurathima mwiroreri na mundu wothe gukuite ngoro riu ndari na gitumi gia gukua ngoro ringi tondu no amwira kwanza haha warikiria naho ha 19 ati namba imwe ni uhotani gutiri mundu ukira gutuika murigia mundu wothe ni namba imwe ndukiamukire mwiroreri na haha ninge warikiriria ni tondu kuri andu maturite na mahuma cioneki ciao na mana hingiririo ona angi makumbe monekire mena mahu no ni kuri andu marathire makirota mahu mao na kigweneria muthuthuma no riri no nginya riciaro no nginya kirio turaga nakio oguo arathiirwo kiroto kiu warotire Ngai nyokite gutuma amen kihingiririo muno no na rwiro ihura no nginya rune amen kiria giothe kiana hunio ni ihinda ria gukirekereria riu tondu ni kiumite na ni ihinda ria mwaka wa 2019 Ngai arokorathima muno mutungatiri na ni ndenda gukwirira ha mitambo-ini ati ni ndikuhe kanya kangi ni tondu ni ndaigua ni watika kirathimo kuri andu aingi na riu no nyende gukuhe kanya gaka riu uturirikanie ati andu maima haha kana twaima haha ri turacemania ku kanitha-ini turacemania kuria kanitha-ini muthenya wa kiumia na turacemania kuria kanitha wa CRJ Kayole CRJ Kayole uko kiuma no wita no we ngari etagwo 1960 kana Ford ya Kayole uko kiuma Ndora no we ngari egwitwo namba 18 na wona wakinya haria makombe Kayole Junction haria waihayo ititu haruka na barere eringite terari nke gwa borithi wona waruka na wona waruga darasha wambia kwambata mwana wa guoko guko ni okuna kanitha we haria munene muno wa mabati ma rendi turathime ne Ngai makombe na kanitha tu ne kanitha murathime ne Ngai ukota gukua andu kuma 1000 guthina iguru tutiretero ni turagoca Ngai ni tondu haria ikagio hau ti wegwaga ungikinya hau urerie kanitha wa mutungatiri Samueli ni ukwirirwo na ni ukurehwo ndikanu wanyita ungicoka urigwo na urie thukuru etagwo BCC mo BCC mo ungikinya hau in fact hau hothe kaire kuna tikwega na makombe kanitha witu ni kanitha uria munene hau wothe tukagoca kindu wa gwitikirika ama anga ilikubali kutuitikia amen
ndakena muno na riu kuri andu manyitirire thimu ciao tutanahoya ni kwenda ukorwo ukimahe namba yaku ya thimu he mundu wi kuraihu kana he mundu ringi ungiuka akorwo ndoikayore wega akorwo ni ora na ni njui no muteithie na kumuhe direction koguo no tuteithie na namba yaku wenda kuga atiriri Makumbi namba iria unginyita nayo ni namba ya 0719 486 260 0719 486 260 namba iyo ngihura ni ukunyitanire mutungatiri na Makumbi ni wega ndirikanie eroreri thini wa ibada citu muthenya wa Tuesday tukoragwo na kindu gitagwo fellowship muthenya wa Wednesday tukoragwo na muthenya twitaga muthenya wa counseling kana wa huduma muthenya uria Ngai tuteithitie muthenya uria tuhoyaga Ngai muthenya uria Ngai atwarageria no gwe igwa kiugo kihana macio no marurumi wera kanitha-ini tondu thaicitå ndauma ha Makumbi ibada ni yambiriria already ndirathithite kanitha-ini na Ngai we mwene ni aguturathima muthenya wa Thursday tukoragwo na muthenya wa kindu gitagwo Bible study Friday tuna kindu gitagwo total deliverance mundu ucio wohetwo ni maroho ucio nyaririkete ucio regetie kuhoerwo gukarema ucio urenda kwĩita ucio urotaga gitangerio angerehe ni agukorwo ni hinya woria utoragwo ni hinya amen thank you muno mutungatiri na riu no nyende tuhoe nigetha tukirathia andu aya matwirorera nigetha tukimetikirie riu makiume tondu guthi mundu ungiukireria gite hau utari urarikia ni tondu ni marathimwo muno uguo no nyende tuhoithie kwa njira nguhi tu nigetha andu moke kanitha-ini na nigetha ndigathi kuhururika no hinda ngeithanie Egwiretwo ndingikinya gutonde mucambiki wage kungeithia no hariririe nikio hana uguo kwa kana kwa kugeithia mwendwa wakwa mutumia nyendete witagwo Margaret Jerry haria na turathime twana twiri kamugetagwo Joshua Njoroge kau kagetagwo Caleb Githinji kau ndithe wa Joshua na Caleb coke ngeithie mwirori na ngeithie horo ucio wa kanitha wothe wa CRJ atungatiri na arumiriri othe ndimwendete na uguo mwonyitiriire Ngai aromuikia mbere na riri haria ubati gukorwo ri Ngai nyagutwareho amen ni wega hoe karibu sana wega uhoe nigetha tukirikiria amen eke twetekie na tuhoe mwiroreri Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia munene wa nene othe Ngai wa matu-ini we uihuritwo ni tha na uthingu wa ritwa riaku Ngai wa kigongona amukira munangetho mutura muoyo ni tondu wa gutuhe muthenya uyu witagwo muthenya wa umuthi ni tui Ngai wa matu-ini we tutuite umutheri wa Israeli we ni utumite tukinyanire Ngai wa matu-ini nyamu mbirira ti kuihura cihurite Jehova no ni tutuite matigari ma muthenya wa umuthi urogocwo na urokumia mutura muoyo we ukumagio ni araika na theru othe wata athuri 28 meumbite thumbi ikuhenia mitwe we niwe magocaga gaturume kamana ka uthingu uroteka munene wa nene othe Mwathani riu ni ndaguthaitha Ngai wa kigongona ni tondu wa TV no yagikoyo Ngai wa matu-ini ni tondu wa director muthamaki wa matu-ini ni tondu wa mwirori mutura muoyo ukinyete muico Ngai wa matu-ini ni tuninya ithe wa kigongona tete kirigiriro ndamwereria kuhona riu ni akebaria atware riu ni ambiriria kuohorwo riu ni ambiriria kuigwirwo tha mutherie mehia make ni tondu gutire mundu mwega netha ciaku ituturagia ni kuri mundu ukinyete muico Mwathani araigua tangi ya mukwa erute muoyo araigua tete kirigiriro Ngai wa aria mari muoyo uyu anameno anathinekanio anorio tohoyaga Ngai uriku Ngai waku ariku akimaririkanaga maria maragerera maithori magaitika cerera ngoro ciao Ngai wa matu-ini no mwaka uyu tume mawigwatire mwaka uyu makinyete haria wendete mwaka uyu mararamie mwaka uyu kwa murathime na makirio mothe ukinyanirie kiroto na kioneki giake ndarekereria kirathimo thiini wao ndarekereria uhotani waku Ngai ndarekereria hinya mweru letu-ini ria Mwathani witũ Jesu Kristo nikio twahoya amen amen thengi mutungatiri na riu nigetha nguhore no kaundu kamwe ingienda gukumenyithia tondu ona nie no nyende maguta maya makorwo magiuka handu ndi ni tondu ni o mwaka ni ngorwo ngibanga dinner irio cia hwaini njitaga andu makarianira muthenya uyu witagwo wa Valentine na ni ta tuguteithite no tondu riu tugakorwo twikirite u muthenya ucio wa 14 February tugakorwo haria Blue Springs Arena hau ni haririirie arata kwa Ngameta tungatiri tawe aini na andu a mithemba yothe nginya huri biashara nigetha magoka turianire dinner haririirie njega muno na ni kwambia thaa imwe hwaini o nginya rucini gugithererukani tukaina muno riu ni no ndike muno ukejira ati ni ugoka urakunyitirira kwira ati Makumbi ni ngoka amen ndeithĩtio nĩ Ngai nĩ ngoka amen na Ngai nĩ akĩgocithia
Ngai akurathime muno. Amen. Na ona kå Kayole ũngĩnyonera andũ erĩ kana atatũ ũka nao. Nĩngoka nao na hena rwĩmbo in fact nĩngũrũrekereria hivi karibuni rwaria ũhoro wa mwaka ũyũ. Oina atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaka wa Ngai, ũyũ nĩ mwaka ũrĩa wa kĩranĩro, ũyũ nĩ mwaka ũrĩa warĩ mũrathe, ũyũ nĩ mwaka wakwa niĩ ndĩgwatĩre. Nĩ mwaka wakwa ndĩgwatĩre. Thank you. Barikiwa sana. Amen. Mwiroreri nĩ twakena twacokia ngatho nĩ tondũ woguo watũhe mathaa maku watwĩrorera na watũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo, na angĩkorwo nĩ ũkwenda Bishop acoke gũkũ rĩngĩ nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 0721890311 na nĩngũkena. Na yo namba ya Bishop nĩ njũĩ nĩ wamĩoya na no mũhũrĩre o ndagĩka o yothe nĩgetha ũkorwo ũkĩmwĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda, kana ũngĩenda kũmenya kanitha-inĩ no ũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kayole. Niĩ ngetwo Makombe Pilot na rĩu ndĩrenda kuma nĩgetha mũndũ gwĩtwo Kũi nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na ngwĩrĩre atĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cia thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Gĩa na Sunday ya kĩrathimo na Ngai akuonekanĩre. Thank you. Thank you very much. Amen. Amen. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.